Hĩndĩ ya igongona rĩa kwĩhĩtithia acirithania 15 a igoti rĩa gũcokia macira riko na nganja nini, President William Ruto onekete gũkĩrĩra rũhonge rwa acirithania akiuga magoti marũgamĩtie makĩria ma tabarĩra 7 cia thirikari yake, ũndũ ũrĩa ũragucia ũkũria wa bũrũri na thutha, kuona mwena-inĩ wake thirikari ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩra matua maya ndemwa kwa ndemwa ona rĩrĩa mathiĩ mũgarũ na wendi wake. Certain occasions I have questioned judicial decisions that appear to impede the implementation of critical public policy priorities, where some rulings seemed to cross into the realm of judicial overreach, or even, as some say, tyranny. Nĩ ũndũ wa magũtha ta maya, President Ruto augĩte nĩ agwetha ũtaũri wa igoti makĩria hoka nĩ kũrũgamia thirikari yake gũkinyanĩria tabarĩra iria yerĩire mũingĩ hĩndĩ ya kambeini na wendi wa aikia a kura milioni 7 arĩa mahetũkirie cioneki ici ndũbatiĩ kũrũgamio nĩ mũndũ kana gakundi ka andũ. We will want to understand when the people of Kenya vote for a manifesto, and a manifesto is endorsed as a policy document by millions of Kenyans. Where does that manifesto stand when the implementation of that manifesto is challenged, sometimes on account of public participation? Oho, President nĩ orĩtie acirithania gũtuaga matua kũringana na kĩhoto kana ũritũ wa ũira ũrĩa ũtemanĩtio, no ti kũhũthĩra megwi mao kana mĩrurumo ya kĩũteti ĩrĩa wene manyitaga mbaru. Na igũrũ wa ũguo rũhonge rũrũ rũhe gĩtĩo wĩyathi wa honge cia wathani na mbunge toria watho wendekithĩtie. I will be respectfully approaching the court to help all of us understand, so that maybe the manifesto is not very important, so we stop wasting time putting it together. We can go and campaign as individuals. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, President ateterithĩtie atĩ Akenya marenda atongoria mena cioneki no ti kanua monjore. People of Kenya, from what I hear, they want to elect leaders on the basis of what they stand for. Handũ-inĩ ha Inooro TV, gĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.